Nĩ gĩko kĩa magigi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ikuũ maita merĩ bamĩrĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Elburgon sub-county ya Moro thutha wa mwanake ũmwe ũrĩa ũroragire ithe gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũkũihũirwo nĩ marakara. Eric Kibuoto wa mĩaka 30 oragirwo nĩ mũingĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ thutha wa kũraga ithe ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 65 hwaĩ wa ira nĩ ũndũ wa kwaga kũheo ciringi 100. Nikaambiwa wameonekana kwa Lawina Center, so nika-alert nyumba kumi ili wachukue hatua wanisaidie kushika, na nika-alert maaskari kwa sababu maaskari wako respond, akasema gari yao hayako tayari, imeenda kotini. So kwa muda nikapigiwa simu kuwa wananchi tayari wamefanya nini, wamemuua. Nyina wa mwanake ũyũ atarĩirie mũrũ wake ũrĩa nĩ wa kana bamĩrĩ-inĩ yao arokĩrire rũcinĩ rwa ira na aranjia gwĩtia ithe mbeca iria arathire kũnyua njohi na thutha ũcio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ aroka gwĩtia ithe mbeca ingĩ iria iracenjirie maũndũ thutha wa kwaga kũheo. Paul Matelong ũrĩa marigainie na bamĩrĩ ĩno aigĩte itanya rĩa gũthiĩ kũhonokia mũthuri ũyũ thutha wa gũtemwo na ithanwa rĩtinahota gũkinyanĩra kuona nĩ ararĩ na nguraro njũru gĩthũri-inĩ na mũtwe. Mama akakimbia kwenda kuita watu, ambapo tulikuwa first responders. Mimi nilifika kwa scene na nikapata mzee kama ameaga. Kũrerĩkana mwanake ũyũ nĩ arakoragwo na ũrũrũ mũingĩ kũrĩ andũ a bamĩrĩ yake rĩrĩa arenda kũheo mbeca cia kũnyua njohi. Amekuwa wakizozana na babake mara kwa mara ambapo wamesema waliripoti na hakuna hatua ilichukuliwa. Kumekuwa na visa kama hiyo last year imetokea, kuna mama mmoja ameuawa pale pia kwa sababu ya mambo ya ulevi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tungeomba serikali sana kuzingatia sana mambo ya kuangamiza pombe hizi haramu. Kibiwot ahithũkĩirwo ũmũthĩ rũcinĩ taũni-inĩ ya Lawina kũrĩa atũngirio mbara nene na thutha ũcio acinwo. Handũ-inĩ ha Njata TV njĩtagwo Njeri wa Njoroge.